Arĩmi aya makandamia kuma kaunti-inĩ ya Embu morĩtie thirikari ĩregane na rĩendekithia rĩa ene iganda cia ũgũri wa makandamia gũkũ bũrũri-inĩ rĩa kwenda magetha maya mendagio nja wa bũrũri matarĩ makonyore. Mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku thirikari nĩ yarũgamirie wendia wa makandamia matarĩ makonyore, ndeto ĩrĩa yakenereirwo nĩ arĩmi amu hau kabere makoretwo magĩtara hathara kumana na kũgũrĩrwo magetha mao na thogora wa igoto. Mũrĩmi nĩ mũvinyĩrĩrie tondu mavinda marĩa mũchaina agũraga ngandamia gũkũ nĩ tuonaga mbia, no andũ a gũkũ arĩa macokire gũtonyera kũgũra ngandamia cia gũkũ gwetu maukire kũkanyĩrĩria mũrĩmi tondu kuma endio tutionaga mbeca. Kũringana na arĩmi, ene iganda makoretwo makĩenda watho ũcio ũcokio, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ wa kũmahinyĩrĩria no kũmacokia ũkombo-inĩ ũrĩa matũire, makiuga mationaga umithio o wothe ũrĩmi-inĩ ũcio. Watho ũyũ wekĩrwo ũkoragwo ũkĩrutwo kavinda kanini ũgacokua. Thiĩ mbunge mwarĩrĩrie watho ũyũ ũrutwe kabisa nĩguo mũrĩmi wa makandamia akorwo akĩona benefits cia wĩra wake. Tuge twita arĩmi a makandamia nĩ twaturie mũndũ wakwa twarĩrĩria tondu nginya andũ arĩa mathurirwo ta mbunge etũ matiaragĩria andũ a makandamia. Koguo nginya twakinyia vandu tuge twita arĩmi a makandamia nĩ tuge tũrathiĩ kwĩyarĩrĩria na sauti yetu ĩtingĩiguĩka ta ũrĩa ĩngĩiguĩka andũ arĩa athure. Arĩmi aya ona kũrĩ ũguo mehĩtĩte gũtabania mũrũrũngano angĩkorwo thirikari ndĩgũthikĩrĩria makaya mao, magĩtarĩria ũyũ nĩguo ũrĩmi ũrĩa makoragwo mehokete harĩ gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte. Nĩ twĩta arĩmi a makandamia bũrũri wothe varĩa andũ makethaga makandamia tũrũrũngane nginya Kilimo House tondu mũcemanio maraneguo Nairobi kũu tikuo ngandamia ikoragwo igĩkũrua, maragĩrĩria gwa kũthondekera na gũkũ marĩria arĩmi halisi ti cartels. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.